Thengio mwiroreri wa Mũrori TV na twoka gucaria kanderetwo Kim uria koretwo gitamba nenda-ini cia mohoro na kuringana na rero ni mwerekeri wakwa ndiraigua ati Kim ni aroneka handu agiuka reke oke nigetha tuike kuigua atiriri rugano rwa Kim ruhana atia ni uria koretwo gitamba muno na tukioneka ni uhoro wa makana koretwo kiruta wira na mwana na getha tuike kumenya kuhana atia. Yes korwo ate brother kwega biũ na ndirekinyia niĩ ngĩgũcarĩtie ngagucaria na finally nĩ twatuĩka kunyitana ndaikarwo haha kahinda ngwetereire nĩgetha tutuĩke kwaranĩria tumenye atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ndĩraigua nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maheni tũkwarĩtie nayo kanjĩra wĩthĩka mathĩka gũtwara mũrigo rĩu rĩ Kim nĩ njũĩ mũroreri witũ nĩ arenda gũkorwo mũno andũ aingĩ meiga kuona kana ũhoro ũrĩa makoretwo makĩona nenda-inĩ rĩ kana nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa ma. Kim tũhingũrĩre igoti rĩrĩ twambe tuone nĩkĩ gĩkĩ ũracabirisha haha igoti-inĩ rĩrĩ. My lovely baby. Your lovely baby. Yeah. Reke tuone wamenya bũrũri ũyũ we akĩmugona ũrĩa akĩigua wega na nĩ gathithinĩte o biũ na baba yani haha hena ũrugarĩ biũ haha hena nĩ hita nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu nĩ kahĩĩ getagwo atĩa getagwo Elvis Njuguna Elvis na roneka uma toro biũ pole Elvis nĩ twagũkĩria auma na mũthugwiti nĩ aririkana auma na mũthugwiti athiĩ ekuĩire na tũirio twake athiĩ ekuĩire haiya rĩu haha rĩ ndaiguaga heho especially ũngĩikia guoko rĩ ũkũigua hau nĩguo ndĩraigua ngaigua haha rĩ hau nĩ gĩtanda kĩega mũno toni rĩrĩa ndĩrona rũgano rũrũ rĩ ndĩnjie kuga atĩrĩ ũũ ndegũkĩũraga mwana magoti maya nĩ maigana nĩ merĩ rĩu ũngĩtuĩria rĩ nĩ ũkuona gĩkĩ nĩ kĩnini gĩa kũmũnyita haha mũgongo gĩkĩ nĩkĩo kĩrakita ngoi Elvis rĩrĩa tũgũkaga na haha rĩ nĩ ndoka ngĩũragĩrĩria andũ na ndoria andũ magatheka we ũhoro ũyũ rĩ onakorwo nĩ tũgũikara thĩ nĩgetha tũkĩanjĩrĩrie twanjie ũhoro kuma kĩambĩrĩria rĩ ndũraigua Elvis agĩkũbĩnga handũ agĩkũhĩnga handũ andũ maroya ũhoro ũyũ na ndeto ĩhana atĩa niĩ ta rĩu especially hatirĩ mũndũ ona ngũkuĩte ona we mwenyewe rĩ ndũngĩmenya kahe kĩndũ nguĩte ndũngĩmenya na Elvis ndarĩraga ũũ amenyerire nĩ mũhoreri nĩ amenyerire wona ndamũkuĩra tũindo twake haha wona twarũgama ta rĩu ũguo tũgũkaga kuma Thĩka ndarũgama nginya Gĩthũrai ndamũhihinyĩra itunda harĩa tuoka rĩu kuma hau nĩguo akoma. Okay mwĩroreri wa Mũrori TV ndĩrenda tũikare thĩ na Kim nĩ agũtwĩra nginya marĩtwa make macio mangĩ niĩ ndĩramuonire TikTok atwĩre atĩrĩrĩ rũgano rwake ruhana atĩa gũthiĩte atĩa agekora akĩruta wĩra na mwana ũyũ wake wĩtagwo Elvis akorwo arĩ mũndũ wa nduthi na agatuĩka atĩrĩrĩ no arerutĩra wĩra wake atekũrũgama. Ngũmũhũrire thimũ tondũ mũkĩigua hau mbere anjĩrire ethĩka nĩ ngoretwo ngĩbuata rũgano rwake mwena wa TikTok na ngakorwo ngĩmũkomentera mũno ngĩmwĩra njarie no ũmũthĩ ahutio nĩ Ngai ekĩra namba ya thimũ na niĩ ndakĩmũhũrĩra anjĩra ndatwara mũrigo Thĩka nĩ tũkwaranĩria agĩkinya Thĩka twakĩanĩra twakĩbanga na ndakĩmwĩra atĩrĩ nĩ ũrĩngora caika na harĩa njĩrire nĩho akĩngora nĩ mwakĩona nĩgetha tũtuĩke kwaranĩria nake tũigue rũgano rwake na tũmenye tũngĩteithania atĩa na twĩrute na rũgano rũrũ. Nĩ ũndũ ũcio reke tũhe Kim chance athiĩ tũmume thutha nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ rũgano rwake rũhana atĩa. Thengio. Rĩu ũguo no ngĩona ũngĩmwĩra akome nĩ agũkoma. Rara twende. Rara. Ngĩrwo akome nĩ agũkoma. Nĩ akũingĩra. Rĩu nĩ aingĩra hau nĩ akoma. Rara twende. Ingia twende. Elvis ingia twende. Elvis atanakoma tambe tumenye atĩrĩrĩ kaya arĩagwo tũmĩthugwiti to mĩthugwiti ũyũ nĩ mwana wa baba na rĩu tũngĩthiĩ ta rĩu tũthiĩ ũguo hoteri rĩ kĩrĩa ngũrĩa na ũyũ ndendaga atĩ kũrugĩrwo irio ciake kando wona ndaruga mũkimo one ngĩrĩa nĩguo arĩe. Ena mĩaka igana kana mĩeri igana? Thaa ici ena mwaka na mweri ũmwe. Ta rĩu haha ũngĩrora rĩ nĩ ndĩmũreraga na tũmatunda rĩu ũngĩrora ici nĩ apple ici nĩ apple na tũmacungwa tũthandara kuga rĩu ici nĩ pampers. Ĩno nĩ pampa ũrĩ mũcenjerio barabara haiya o handũ ngũthiĩ njige nduthi kando ndĩmũkomia haha igũrũ ndĩmũcenjie na twenderee na thabarĩ. Rĩu ĩno nayo nĩ ngũbia rĩu tũngĩrũgama rĩu ta hau ndathiĩ kũmũcenjeria rĩ ndiendaga ngucie heho ndĩmwĩkĩraga ngũbia. Reke tũtika expose rũgano rwake mũno wĩikũrũka tũkume thutha tũthiĩ tũmenye harĩa tũngĩarĩria tũrĩkie ndeto ĩno twambe tũmenye atĩrĩrĩ Elvis angĩteithĩka atĩa na tũigue rũgano rwa Elvis. Sawa thengio mũno. Haiya nĩ baba Rara na agacoka nĩyo nĩho akomaga. Hau akomaga.
Mwiroreri wakwa riu Kim ni arikia kuiga motorbike yake na no tutwaranite nake o wega nginya tutuike kumenya atiriri Kim aiga motorbike yake ri amitiga barabara niki. Motorbike ya Kim aratwira ati haria aikaraga ndangihota guthii na motorbike tondu ni handu rutere-ini rwa rui, koguo no nginya amitige handu haria akamikora muthenya uyu ungi, na niho hau muona yatigwo. Ni twaingira na Kim ni acemania na murata we akiumira guthii wira, no tumumite thutha wega tuthi tu connect tucira turia Kim ageragira. Otora munakiona ino ni darasha ya mai ma giko kana ya sewage iria twikanirie mwena wa Saika, na witikie kana urege mai urona magiteka haha ti mai, ino ni sewage iria twikanirie kuria mwena wa Saika. Tugagithie tugakimiruga uguo na Kim akamiruga comfortably, na ndukariganirwo Kim tugithiaga na mbere o uguo ni akuite mwana thiini wake. Kiuria kinene ndireyuria ni atiriri, tondu ruru ti ruwiri na ni kuraga mburari, sewage ino ya ihurari Kim ageragira ku, na oho hihi angikihitania makinya hanini o uguo akuite mwana wake, Kim agikorwo agiikia mwana wake hatika-ini iriku. No ni aratwira akauga atiriri, handu hagutiga mwana muci agithinika kana akiria thina tondu netigirwo ni mamu wao, kaba amenyage mari hamwe na mwana wake, o wendo uria wamanyitithanirie akiambiriria mari hamwe na mwana wake. Kim ni turathi nake na mbere o akindaragiria mathina maria hitukagira, na turia murakiona kwina rwagi ruingi muno na risk nyingi cia mirimu tondu gukorwo Kim ikaraga rutere-ini rwa rui ruru. Ni gwenda hihi mwerekeri wakwa atuike wa gutuonia uria kuhana mwena uyu, tondu Kim nathi akinjiraga uhoro wa insecurity cia mwena uyu, maundu maria ageragira na maundu maingi ma ruo, gukorwo ati nginya kwi barabara cia hingirwo iria agikorwo akigera. Na Kim tondu mwendi thayo ri ndidaga maundu maingi. Otora murakiona ino ni sewage iria iriganitie na gwa Kim. Witikie kana urege kihingo kiu kimbere itu nikio gia kuingira gwa Kim. Ni urakiona anyitanite na rui. Hihi kungiura rui ruihureri Kim githito wakuo ni rui ruru. Rui ruru ni rui rwina magigi, rui rwina mai mena giko na munungo uria rauma guku bado ti munungo mwega uguo wa kuganwo. Ni nducio mwiroreri wakwa wa Mururi TV ndirakurehera rugano ruru nigetha utuike wa guthoma maundu meri matatu maruo na thina muingi uria Kim akoretwo akigerera. Mbere ya tuingirite gwa Kim tutuike a kuigua rugano rwake ruhana atia, nigetha tutuike kumenya niki kiratuma Kim akorwo agithie wira na mwana. Riu Kim ni akingira kihingo gia gwake nikio kiu, na no tumumite thutha o nigetha tukionaga atiriri environment ya guku Saika kuria Kim aikaraga ihana atia. Reke gutware kinya gwa ikinya nginya ria turingira nyumba tutuike akwaraniria na Kim. Yes, mwiroreri wa Mururi TV ni twakirikia gukinya nyumba kwa kade gwitwo Kim, na ni turenda tutuike akumumenya nigetha atwire atiriri we ni we utigue maritwa make, atwire aikaraga atia na maisha make, na tumenye rugano rwake tondu ti kawaida gukorwo muthuri ni urarera mwana, na tutire tuigwa rugano tarwo mundu wa nduthi akorwo atiriri araruta wira wa nduthi na thiini wake agakorwo ni mwana akuwite. Aingi tuiguaga ungiona kindu kibirie ni kindu ida mihadarati arasafirisha kana ki, no Kim wa mwana aibirie uguo. Riria twamurugama nake na haria twamuma thutha twoka tuikurukaga guku uguo, ni ndona twahituka atumia magatheka, aria angi andu magatheka magakorwo magitheka ni tondu maramenya ni mwana akuwite hau, ndona akionanirio ni andu. Riu tuigue rugano rwa Kim na tumenye. No nguhoe channel ino ni itu nawe mwiroreri wa Mururi TV, ngwihoe angikorwo ndutuikite wa gusubscribe ni tuhu, tafadhali hihinya subscribe button iyo nigetha utuike wa gutuika ukorwo uri umwe witu wa Mururi TV. Itikira tu nguthaithe ndinyihitie
subscribe channel ino itu oho giko wina kaundu twandikire hau comment-ini ungiona kaundu gatarathie wega twandikire hau comment-ini ungiona kaundu karathie wega ndugitwire big up nigetha riri tuthi na mbere guthondeka channel ino itu nawe na nigetha tutike gukurehera ng'ano nyingi njega cia guthoma cia kieha tutuike a guthoma maundu maingi biũ na tutuike a guteithania na guteithia rũrĩrĩ rwitũ especially rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ ũndũ ũcio hamarĩtwo makwa njĩtagwo Mwangi wa Muthoni manyende mũno makanjĩta Jeffacy angĩkorwo subscribe tafadhali subscribe reke rĩu tuthi na mbere tũigue mũgeni witũ wa ũmũthĩ no na tũigue rũgano rwake yes Kim is vipi poa sana ũhoro waku kwega biũ amenya twakĩgeithanire na kũrĩa barabara na rĩu nĩ ndagwĩta Kim o ndeciria rĩtwa Kim kũringana na ndĩrĩonete kũrĩa not Kim Joy ndiũ kana rĩaku kana rĩa baba wanyu kana rĩa we wĩtagwo atĩa wĩtagwo Joram Kimani rĩu nĩ rĩa my uncle Joram Kimani Joram Kimani nĩ rĩa your uncle rĩaku nĩ rĩrĩkũ rĩu nĩrĩo yani my uncle etagwo ũguo Joram Kimani ũgĩtwo rĩtwa rĩa uncle nĩkĩ ũkĩagwĩtwo rĩa baba wanyu ndetirwo rĩa mũico nĩ rĩo ũtuĩtwo uncle yaku thank you brother ya mami okay rĩu Joram Kimani rĩ ũciarĩirwo kũ nĩ njiarĩirwo mwena wa Elbagon area ĩtagwo Ndimo Ndimo rĩu ndiagĩũkire Nairobi gũgetha ũgĩũka Nairobi ta ithuĩ ũrĩa twokire gũgetha na kĩ gũthomera Nairobi kana thomera na kũu Elbagon woka Nairobi Nairobi woka rĩ andũ iria tũkuonete mitandao-inĩ tũrakuonire na wĩra wa nduthi ũruta wĩra wa nduthi nĩ mbere-inĩ rĩ ndarutaga wĩra wa kũihũria ngari rĩu ndaihũria ngari rĩ nĩ ndareraga nginya tũkũrwe haha ũguo nja rĩrĩa ndonire tũkũrwe nĩ tũranjia gũkua nĩ ũndũ wa mĩrimũ rĩ ngĩendia gakũrwe ngĩoya nduthi ya rũni okay nduthi ya rũni rĩu ndoya nduthi ya rũni ndĩrahũrana nayo ũguo nayo ũrahũrana nayo nginya rĩu kwĩhũrithania mĩena yothe o harĩa ngĩeterwo wĩra nĩ gũtirĩ wĩra itarutaga haya ndĩrenda tũthiĩ direct rũgano-inĩ rũu rũrĩa rũtũmĩte ngũcarie ũtwĩre atĩrĩrĩ Joram nĩ waingĩra nĩ watuĩka mwanake mũgima nĩ wagimara nĩ woka maũndũ mothe nĩ watuĩka Nairobi waruta wĩra wa kĩ nĩ waingĩra wĩra wa nduthi mwana ũyũ nĩ waũ mwana ũyũ nĩ wakwa mwana ũyũ nĩ waku etagwo atĩa Elvis Njũgũna Elvis Njũgũna rĩ obvious we nĩ ithe wa mwana nyina wa mwana ekũ nyina wa mwana nĩ karũgano karitũ tondũ rĩrĩ mĩciĩ gũtirĩ mũciĩ ũmwe andũ matahĩtanagia wahikanirie mwaka ũrĩkũ wahikanirie ilikuwa 2019 koguo na 2020 koguo nĩ mũikarĩte makĩria ma mwaka na mũtumia na mũtumia wa mũhikĩrio nyũmba ĩno twagiĩkaga nake tondũ ndamũhikia rĩ he kanyũmba twaikaraga na haha ka mabati gĩagĩ tũtanahĩra tũkĩgĩa mũciĩ mũgĩũka haha rĩu haha muoka nĩho mũikaraga haha rĩ mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa haha ndikarĩte mũno nake tondũ twaikara kĩndũ ta mĩeri ta ĩtano hau njũrie atĩrĩrĩ rĩu tũreke tatũhe rũgano twĩre atĩrĩrĩ gũthiĩte atĩa mũtirĩ na nyina wa mwana ũyũ na nĩgetha tũtuĩke nĩ tũrakuona bara na mwana rĩu niĩ nĩ ndĩrathiaga wĩra wa gũtwarithia nduthi tondũ maita maingĩ rĩ tũtingĩruta wĩra ũndũ atĩ tũhanaine rĩu niĩ nĩ ndaingagĩra wĩra ũtukũ na niĩ ndaingĩra wĩra ũtukũ rĩ ndĩrahingaga thaa thita thaa mũgwanja hau rĩu ngoka nyũmba rĩu mũthenya wothe ndĩkũ ndĩ nyũmba rĩu niĩ ndahinga wĩra thaa ithatũ rĩ niĩ ngoka haha ngoka ngakora mũtumia ndarĩ kuo no rĩrĩ nĩ ndaki hĩndĩ ona cabi na imwe tũtirĩ spare ngamũhũrĩra thimũ ngamũria atĩrĩrĩ wĩha akanjĩra niko home na ngamũria cabi ziko huku rĩu nona ekũbidi thiĩ nginya kwao tondũ kwao no haha hakuhĩ rĩu nona niĩ he kĩndũ itendaga tondũ ndavoidigi mũmenyerano wa aciari na masista make nĩ ndavoidigi mũno tondũ aciari mendaga kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩiganĩire rĩu nĩ hagĩthire ũguo ngĩona rĩu nĩ amenyera mũno rĩu nĩguo tuokire gũkũ na ngĩmũria atĩrĩrĩ aingĩra ũguo atarĩ areka atĩa kana atĩa tondũ thaa ciothe ndoka nyũmba ũnjĩraga ũrĩa gacagire ũrĩa kwanyu rĩ nĩkĩ ũkoragwo gĩrĩte kwanyu kanjĩra mimi nakuanga nimeenda kusaidia mama nĩtũrakĩmenya thikũ ici maragia sheng
akorwo athiĩte gũteithia mamu wao, ngamũria atĩrĩrĩ, na tondũ wagĩthiĩ gũteithia mamu wanyu rĩ, mũndũ ambaga kũrĩkia gwake, wauma kwanyu rĩ, nĩ wauma, nona rĩrĩa waumire kwanyu rĩ, waumire na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa, mũndũ abatiĩ gũtungata mũciĩ wake, nona, tondũ he ihinda rĩrĩũka Ngai atũrathime tũtungate nginya mamu ũcio atige kũgiĩkaga rĩngĩ toguo rĩu kwaga andũ a wĩra. Rĩu nĩ hagĩthire ũguo tũkĩhĩtania na mũtumia agĩnyita bara agĩthiĩ, athiĩ rĩ, athire na mwana, athiĩ na mwana rĩ, nĩ athire agĩikaranga nginya, nĩ athire agĩikaranga kwao, no niĩ nĩ ndathiaga kũu kũrora mwana ũrĩa ahana, tondũ ndũngĩtĩkĩra gũikara ũguo ũtathiĩte kũrora mũtumia ũrĩa ahana na mwana, rĩu ngathiĩ ngakĩmũtigĩra cia pamper, ningĩ ngeka atĩa, ngĩona haha ti haiganu, ngĩthiĩ ngĩta my dad agĩũka, ngĩmũtũmĩra fare agĩũka, oka rĩ, tũgĩetha athuri aigana ũna, twetha athuri rĩ, tũgĩthiĩ nginya kwa mũtumia, tondũ nĩ kũ ũrarorete gũcoka aracokete kwa that is. Na tondũ kũu no nginya tũngĩgĩthiĩ na athuri, twathiĩ rĩ, mũtumia nĩ aregire gũcoka, akiuga atĩrĩrĩ, niĩ tigana na niĩ, reke ndĩruge, wona nderuga rĩ, nĩ ngwĩka atĩa, reke ndĩhe ihinda, ndĩmũhe ihinda ambe ecirie kana nĩ egũcoka kana ndagũcoka, rĩu tondũ mũtumia nĩ akiuga ndĩmũhe ihinda rĩ, niĩ na ngĩkiuga atĩrĩrĩ, na era athuri, reke he ihinda, rĩu tondũ nĩ auga heo ihinda rĩ, ithuĩ tũgĩgĩka atĩa, tũgĩkira, rĩu niĩ nĩ ndagĩũkire nginya mũciĩ, ngĩũka gũkũ gwakwa, ndokire ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno, na kĩrĩro, yani nginya gũkoma ndirakoma, tondũ nĩ handũ ũramenyerete gũkaga ũgakora mwana ta ũyũ ũkĩingĩra mũrango ũyũ, aragũrũka, arateng'era kuma o hau agoka nginya haha, hakuhĩ agwe, nĩ gũgũkenerera, rĩu nĩwona tension ĩyo ya mũtwe waku nĩ ĩgakorwo he ũndũ ũrona hatarĩ wega, rĩu niĩ ngĩhe ngoro yakwa thayũ, na ngĩhorera, ngĩikara gũkũ piũ, ngĩikara, mũtumia no hĩndĩ ĩyo no ndathiaga kũmũrora, ngĩmũtigĩra mbeca cia pamper, tondũ niĩ nĩ ndĩrenda mwana wakwa ndikanende kuona ahana, njikarangĩte rĩ, tondũ nĩ amenyaga mũthenya ndiumaga nyũmba rĩ, mũtumia wakwa nĩ okire, noka rĩ, agĩũka akĩgũthagũtha kamũtore rĩu kawaida rĩu agĩikagia, nĩ amenyaga ndaigua ihiga igũrũ wa mabati rĩ, he mũndũ gate-inĩ, ngiuma ngĩthiĩ ngĩhingũra, mũtumia akĩingĩra, agĩũka agĩikarĩra haha, akũingĩra agĩũka agĩikarĩra haha, oka aikarĩra haha rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda gĩbandĩ gĩakwa na indo ciakwa, ngĩamba ũndũ ũcio nĩ wa ĩrĩ shock, nĩ ndaiguire kaũndũ ngoro-inĩ, akĩnjĩra nĩ arenda indo ciake, anjĩra ũguo rĩ, ngĩamba ngĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ oka na njĩra arenda indo ciake, anjĩra arenda indo ciake rĩ, ngĩrigwo atĩ arenda indo icio ciake na njĩra ĩrĩkũ, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ, okorwo nĩ gĩbandĩ rĩ, nĩ ndĩratũmĩra thiĩ woe kĩngĩ, rĩu nĩwona nĩguo nyone ũrĩa akũ react, nyone kana nĩ gũcoka gũcokaga mũciĩ, kana he ũndũ wauma naguo, nĩwamenya niĩ ndonire ũrĩa itarĩ ndona, mwana aikirio haha, na gate ĩrĩa wona ĩmomokete ũguo wona rĩ, nĩye, auma ahingire na nja, ndĩna thĩinĩ ndingĩhingũra, rĩu ngĩthiĩ kũmĩhingũra rĩ, nĩ ũndũ wa gũ struggle rĩ, ĩkiunĩka, yaunĩka rĩ, rĩu nĩguo ndathire kũmũbuata ũrĩa athiĩ, no already nĩ akoretwo eka atĩa, athiĩ na kũu kwao rĩ, niĩ ngĩikara haha na mwana, wakwa ngĩkĩruga gacai, ngĩhe mwana, tondũ mwana wakwa nĩ endete cai mũno, tũkiumagara, twauma haha rĩ, tondũ twaumire, nĩ ndirikanaga twaumire haha thaa ithatũ rĩ, tũgĩthiĩ nginya kwa mũtumia, twathiĩ kwa mũtumia rĩ, ngĩthiĩ ngĩũria sister yake atĩrĩrĩ, Shirũ eha, akĩnjĩra Shirũ rĩ, nĩ mathire naũ na Nyambura, niĩ ngĩgĩkira, ndakira rĩ, ngĩcoka na mwana gũkũ, no ndoka na mwana gũkũ rĩ, ngĩũka tũgĩikara na mwana, ngĩthiĩ ngĩmũgũrĩra nguo, tondũ mwana ũrĩa ahanaga nguo nginya ũngĩamuonire nginya no ũringwo nĩ tha, ngĩthiĩ ngĩgũrĩra mwana wakwa nguo, mũbuto, tũratũ na kĩgoti, ngĩmũtwara kũ, kwa mũtumia, tondũ rĩu nĩ ndona ndihota wĩra na mwana, ndatwara mwana kwa mũtumia rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora gate-inĩ rĩ, kwĩna sister yake keho kanini, etagwo Wairimũ, ngĩmũria Shirũ ako, akĩnjĩra Shirũ, rĩu nĩwona rĩu nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, ndĩrakũhe rũgano rwa mũthenya ũyũ ũngĩ, Shirũ wariĩ
walienda kazi. Walienda kazi lini? Jana usiku. Nona nĩ ta kĩndũ kĩarĩ gĩbange tondũ tũngĩtigana atĩa thaa ici aume haha athiĩ oe nguo atĩ nĩ athi wĩra. Ngĩmũria Shiro wako atĩ alienda kazi jana usiku. Jana usiku rĩu nona niĩ ndona mũirĩtu ũcio tarĩ kũhenia rĩngĩ Shiro ekũ nyũmba na tondũ nani ndirenda mũrangarangano rĩ ngĩtigĩra kairĩtu kau na gakĩingĩra na kũu thĩinĩ. Rĩu rũgano rũrĩa gathire kwĩra mamu rĩ, yani mamu wa mũtumia rĩ, gathire kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ Kim alikuja akaacha mtoto kwa nyumba na akaenda. Mimi nimepata mtoto akilia. Nĩ mwana igana tesi watigĩra mwana? Arĩ na kĩndũ mĩeri 10 hau, mĩeri 19 agĩthiĩ. Nake ũrĩa ũngĩonengera mwana ena mĩaka igana? Ũcio nĩ mũirĩtu mũnene, mũirĩtu tuge ena 10 to 12 years hau. Mũirĩtu mũnene. Ndamũhe rĩ, mũirĩtu rĩ athire kwaria maũndũ matarĩ mega tondũ gũthi kwĩra mamu wa mũtumia atĩ ndatiga mwana nyũmba rĩ na mwana akorwo akĩrĩra rĩ, nona hau nginya mũciari ũcio nĩ akuona ona ndirĩ mũciari. Mamu wa mũtumia rĩu na akĩnyitwo nĩ ũndũ ũcio na ũru akĩkĩoya mwana magĩikara nake. No the following day rĩ, ũrĩa mũndũ agĩthiaga ka drop customer rĩ, nĩ twagĩkoranire na mamu wa mũtumia ũguo uso kwa uso na ndũngĩkĩepuka. Ngĩkĩmũgeithia akĩngeithia wega na tũkĩrũgama nake akĩnjĩra nĩ arenda twaranĩri nake. Rĩu nona twĩ handũ bara tũgĩikara kando. Mamu wa mũtumia nĩ anjĩrire, Kimani ũrokire ũrandehera mũrigo ũkĩmenyaga wĩ harĩa caika wĩra na kũhĩtia mũno ũroka ũragera ya thutha, ũroka ũratiga mwana nyũmba wika, mwana arakorirwo nĩ Wairimũ akĩrĩra. Rĩu nona nani ngĩcoka mwena ũyũ ngĩigua ngoro ya thitũka o rĩmwe. Koguo ngĩona he maũndũ matathiaga wega tondũ ũrĩa mamu wao rĩu arangua rĩ, arangua na ũritũ mũingĩ mũno na tiguo niĩ ndĩ. Mamu wao nĩ anjĩrire niĩ gũtirĩ mũrigo wa mũndũ ndĩraikara naguo, mũtu abebe mũzigo yake. Akĩnjĩra ndagwĩtĩkĩra gũkua mũrigo wakwa niĩ ngĩruta wĩra caika. Njethe Wanjirũ tuoe mĩrigo itũ tũthiĩ tũmenye kũrĩa tũgũthiĩ gũtwara mĩrigo itũ. Niĩ nĩ ndanyitirwo nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ ndonire atĩrĩrĩ mamu wa mũtumia nĩ aria kĩndũ gĩtanangenia, na tondũ nĩ akiuga ũguo rĩ, niĩ rĩ nĩ ngũgĩra mũrigo wakwa. Ngĩcoka gũkũ nyũmba, ndoka ndaikarire harĩa hau ũrona. Nĩ wamenya niĩ nginya hatirĩ kĩndũ ona kĩ ndendaga kĩnguhĩrĩrie, nginya thimũ niĩ ndiendaga, ndamĩ switch off ngĩkira. Ndaikarire kuma tondũ twaranĩirie na mamu wa mũtumia kuma thaa 8 kuma kwarĩ kĩroko, ngĩũka thaa 8 rĩu gũkũ, ndoka gũkũ ndaumaga mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko 5. Immediately rĩrĩa ndaumire haha ndakora ũguo ndathire kwa mamu wa mũtumia rĩu nginya nyũmba thĩinĩ, tondũ ndathire ngĩgũthagũtha ngĩigua gũtirĩ mũndũ ũranjĩtĩka, ngĩgũthagũtha rĩngĩ ngĩigua gũtirĩ mũndũ ũranjĩtĩka, ngĩgũtha biũ ngĩigua hatirĩ mũndũ ũranjĩtĩka. Kũigĩrĩra guoko ũguo mũrango-inĩ, mũrango ũkĩhingũka kumbe ti mũhi. Kũria ngĩkora gũkũ andũ metoro, ngĩkora kairĩtu getagwo Shiko hau, rĩu nĩwe makomete na mwana ũyũ hau. Ngĩmũria na mamu wako, mamu alienda soko. Sawa. Ngĩmwĩra na mtoto wako, ngĩona mwana okĩra tondũ mwana aigua thauti yakwa rĩ nĩ achangamũkaga agĩũkĩra. Mwana rĩrĩa ndamũnyitire ũguo, mwana wakwa nĩ aregire kuoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ũcio sister yake etagwo Shiko, mwana wakwa nĩ anyomirie biũ na akĩnyita kĩgoti-inĩ akĩrega nani. Arega nani rĩ, rĩu tũgĩikara hau ngĩmũria na mamu nĩ aracoka na ihenya. Akĩnjĩra mamu rĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ aracoka na ihenya. Tũgĩikara nginya gũgĩthererũka. Niĩ ndona nĩ gwathererũka rĩ, ngĩona mathaa makwa ndigũikara haha rĩ na ona ndirĩ ona kĩrĩ, reke niĩ thiĩ hustle ngĩone gĩa kũrĩa. Niĩ ngĩgĩthiĩ, nĩ ndokire na mwana. Ndoka na mwana rĩu nĩ ndanjirire maisha. Rĩu nĩ ndokire haha ngĩona atĩrĩrĩ rĩu maisha makwa rĩ marorete nakũ, mwana nĩwe ũyũ, ndĩna nduthi. Nona rĩu nĩho ndaugire atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ ngĩgũra kĩgoti kĩrĩa ndarĩ na gĩkĩ, ngĩthiĩ rĩu ngĩgũra kĩgoti kĩrĩa rĩu nĩ ũndũ wa mwana ũrugarĩ. Ndagũra rĩ rĩu ngĩanjia hustling yakwa na mwana. Rĩu ũkoretwo rĩu wĩna mwana ihinda rĩigana atĩa?
thaa ici turorete mweri na kindu. Mweri na kindu. Ngũria atiriri, nĩ mwarũĩte na mũtumia waku? Mũtumia rĩ, niĩ kũringana na baba nginya ũrĩa na njĩra rĩ, mũtumia ndahũragwo. Na mũtumia wakwa rĩ, niĩ nĩ yani nĩ mũndũ no ũke haha ũikare ũguo thĩ ũmwarĩrie wone nĩ ta atarĩ na shughuli nawe, agaikara harĩa. Kwanja thimũ ici ũrona menacio rĩ, nĩ njũru mũno, ti njega. Kim, ngũria atiriri, nĩ wendete mũtumia waku? Niĩ nĩ ndĩmwendete na ngoro ĩmwe. To niĩ no nyende atiriri Kim, ithuĩ tũtinoka haha nĩgetha tũtuĩke a gũtigithũkania Kim na mũtumia wake, na tũtinoka haha nĩgetha tũtuĩke a kwarĩrĩra mũtumia wa Kim. Tũka tũmenye nĩkĩ gĩtũmi Kim araruta wĩra na mwana barabara, na nĩ wega nĩtwaigua hau. Rĩu ngũria atiriri, koguo as per now nyina wa mũtumia waku kana mama Elvis ndarĩ kwao? Ndarĩ kwao, e wĩra. Niĩ kũringana nginya ũrĩa rĩu nĩ ahũrĩire thimũ, na ahũrĩra thimũ rĩ, tũgĩthiĩ kwaria, kĩndũ kĩa mbere nda switchire record, ngĩrekondi, ngĩmũria akĩnjũria hello mambo poa, ngĩmũria akĩnjũria mtoi akwa aje, akĩnjũria ngĩmwĩra mtoi akwa poa. No aigua nginya nĩ mũndũ aramenya ũrĩa ekire, mtoi akwa aje, ngĩmwĩra mtoi akwa poa, hata tuko na yeye tumedoza. Akĩnjĩra poa, before tuende nĩngĩmũria na uko, akĩnjĩra mimi niko kazi. Kũu nĩguo anjĩrire mimi niko kazi, anjĩrire wĩra Rwai anga Quickmart, no ndirĩ ndathi, no na ndirĩ ndenda kũmenya ũrĩa kũrĩa rĩ, na ndirĩ ndenda kũmenya ikaraga atĩa. Aca, tondũ no ũthiĩ wĩcirie ũrĩa we ũreciria rĩ tiguo kũrĩ, no ũkore ndemangano itarĩ njega hau. Rĩu amba ũtigane na ũhoro wa mũtumia, tondũ tũmenye atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ ndona ũmũkuaga na igoti. Andũ arĩa mũrutithanagia nao wĩra nduthi harĩa rĩ, moyaga ũhoro ũcio atĩa? Andũ acio nĩ tũkoragwo aingĩ nĩ moĩ, na he andũ matoĩ, ona angĩ maramenyaga rĩrĩa TikTok ĩraumĩrire. Tondũ ona mũndũ nĩ arokaga, nĩ wamenya rĩu kĩgoti gĩkĩ ũngĩkĩrora rĩ, nĩ kĩrĩ chest guard haha. Rĩu nĩ wamenya rĩu ona ũngĩgũtha mwana ndangĩumĩra. Rĩu mũndũ arokaga agakwĩra haya nawe ka ũranũrire, akĩmwĩra yeni no ndoĩ nĩ kĩkĩ. Ũyũ aragũthagũtha agĩciria nĩ kitambi. Agĩciria nĩ kitambi rĩu. Agĩciria nĩ kitambi, no rĩu nĩ wamenya nĩ mwana wĩ hau. Nĩ ndamenya nĩ mwana wĩ hau. Rĩu wona ndamũikia haha ngamũhe tũcimoki, indo ta icio. Umaga nyũmba thaa cigana Kim? Niĩ haha rĩ, tarĩu ngorwo ndĩ na mathabu makwa, ngauma haha thaa ĩmwe. Kana twanjie rĩrĩ, ũkagĩra thaa cigana? Njũkagĩra thaa ĩmwe cia ũtukũ. Wona ndokĩra thaa ĩmwe rĩ, njũkaga gũkũ, ndokĩra thaa ĩmwe rĩ, ngahinga wĩra thaa thita cia ũtukũ. Ndahinga thaa thita cia ũtukũ ngoka ngaikara nginya thaa kenda, ngauma 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũtukũ ngacoka, nĩ waigua ndauma rĩu mathaa rĩu maya marorete ma thaa ĩmwe. Amba ũtige Kim, ta reke twanjĩrĩrie atĩrĩrĩ, wakoma rĩ, wauma ũrĩrĩ rĩ, ũkagĩra ũgeka atĩa ũgathiĩ wĩra? Ona ndokĩra rĩ, o mwana ona wamuona hau nĩ karuru. Na ũkagĩra thaa cigana? Thaa 10. Setete aramu yakwa thaa 9:59, ĩkĩrĩra ũguo ngokĩra. Rĩu ngĩũkĩra rĩ, no nginya ngorwo ndĩ rada mũno nake, ngamweheria magũrũ, ngona ona ndamweheria magũrũ rĩ akagarũrũka, tondũ gĩtanda akagarũrũka ihenya akandora, rĩu ũkona eka ũguo, nani ngetua rĩu ndĩ toro. Nĩ achangamkire onake? Rĩu wona okĩra rĩ, ngũbidi rĩu tũthiĩ nake. Wona akoma rĩ, ngũbidi rĩu ndĩmũtige hau na athinĩkĩre neti matirĩci-inĩ biũ, ndũkĩũĩ kĩroko gwĩ karũhuho gacapu ka maniũrũ, ngakunĩka wega kĩrĩa gĩtanda. Rĩu ona ngiuma ndangiuma gĩtanda-inĩ, rĩu arĩ hau compound ya gĩtanda, rĩu ngamũtigĩra hau tũindo athake natuo. Rĩu okĩra rĩu ngũmũkora agĩthaka nacio, no rĩu ngoragwo mathaa marĩa mũno mũno ona ndĩmũkora okĩrĩte thaa ĩmwe kana thaa 2 ngoragwo ndĩ haha. Koguo we wokĩra thaa 10 nĩgetha ũthiĩ ũkaruta wĩra. Wathiĩ kũruta wĩra rĩ, ũkamũtiga akomete, ũgacoka ha kĩndũ thaa 1 kana thaa 2. Wacoka ha kĩndũ thaa 1 thaa 2 rĩ, ũgakora rĩngĩ arĩ o toro. Ũgakora arĩ o toro. Nĩ ũkũmũharĩrĩria breakfast? Nĩguo hau nĩho rĩu ngoragwo rĩu ndĩna ihenya chap chap kabla atokĩrĩte, ngaharĩria gacũrũ, ngamũharĩrĩria kĩrĩa kũrĩa, kamũkimo, ngaingĩra ndobi ihenya ihenya, ngahũra nguo ciake iria cina gĩko, ndahũra nguo cina gĩko cigakorwo ci mũkanda-inĩ, tondũ rĩu nona okĩra harĩa maĩ-inĩ ndingĩthiĩ, ũyũ wa gũka tũkũgiana mũno hau maĩ-inĩ tondũ nĩendete maĩ.
mathaa mau ngakorwo ihenya makwa agĩũkĩra nĩ ũguo nĩ ndekirie rĩu ithuĩ ngamwĩkĩra gatuni harĩa ona nĩ ngomaga harĩa haha kerorera ĩgathira rĩu nona rĩu ta ithuĩ tũtũmagĩra analog rĩu no nginya ndũmĩre kĩrĩa nyamũ ĩrĩa Go TV kadekoda na kuoya gũkũ network ĩkorwo ĩ thĩna rĩu ona ingĩhingũra nĩ ũkuona ũrĩa ĩreka rĩu rĩ kĩũria kĩngĩ koguo rĩu warĩkia kũharĩrĩria macio mothe rĩ nĩ kĩndũ tuge nĩ kĩndũ thaa ithatũ thaa inya ũkamũcokio igoti-inĩ kana wona rĩu mau nĩ mathaa ma mũthenya rĩu nĩ twĩ gũkũ nyũmba o mũthenya mwatinda nake gũkũ rĩu twĩ gũkũ ngabanga metha iria wega ngacinyitithania ndacinyitithania he gakari akoragwo nako rĩu tondũ nĩ ũndũ wa kũmenya gwĩthaka ngakaigĩrĩra harĩa mũico ngathiũngũkia ũguo ngakarehe rĩu agathiũngũka na metha ĩyo o kahora mwana ũcio rĩa mũico ũgakora nĩ athi ta rĩu ndĩrona rĩrĩa akĩrũgama eika ngũria atĩrĩrĩ na rĩu rĩ ũgũcoka rĩu ũriuma ũthiĩ wĩra thaa cigana hwainĩ thaa ĩmwe hwainĩ ndiumaga gũkũ mũthenya ndindaga gũkũ hwainĩ thaa ĩmwe na ũkuma nake hwainĩ nguma nake na nĩ ũmũhete irio ona ũngĩmũrora rĩ no ndathiaga mũndũ mũchache no thiaga mũndũ mũchache nĩ kijana na mwana ũyũ ndamũrora na thayũ biũ ndarĩraga tondũ kuma na tũnyitanire ndirĩ ndĩrona agĩthumbũra ndĩrona arĩ ona tũcuguri twake akanjĩtia microphone ndikiũĩ kana ndagũtuĩka mũtangathi nĩagũtwĩra ndiramenya no ko hinya tukanĩrwo ndagũtuĩka mũtangathi kana ndagũtuĩka mũndũ wa nduthi you never know tondũ rĩu kũringana na mũndũ wa harĩa mũnduthu-inĩ rĩ akuonekaga arĩ mũndũ comfortable biũ nginya wamwĩra koma agacoka na hau igoti-inĩ rĩu ngũria atĩrĩrĩ eroreri aitũ nĩ njũĩ mararigwo atĩrĩrĩ koguo rĩu waingĩra wĩra thaa ĩmwe ũrutaga wĩra nginya thaa cigana cia ũtukũ thaa thita cia ũtukũ rĩu nĩ wamenya hau nĩho kaheo gakoragwo hau nginya thaa inyanya thaa kenda hau rĩu kau ndiendaga njũrie atĩrĩrĩ andũ a nduthi andũ aingĩ eroreri aitũ rĩ na andũ a nduthi andũ maugaga andũ a nduthi rĩ nĩ andũ matarĩ tabia nĩ andũ yani nĩ mũbũrĩmĩtwo na marĩtwa mothe moru we wĩmenyagĩrĩra atĩ mwana ta ũyũ atĩ ndũgatuĩke atĩ nĩ mũkuona accident kana kĩ maũndũ ta macio ta rĩu we niĩ ũngĩthiĩ harĩa rĩu ũtuĩrie ta rĩu niĩ nĩ thiaga rĩmwe nĩ wamenya he ũrĩa mũndũ rĩu ndereba matihananaga niĩ ona njugaga kaba mũndũ angũthe kana ngũthe na kĩndũ mũtwe no niĩ mwana wakwa ndakanahucike nake tondũ mwana nĩndĩkoragwo mwĩkĩrĩire ngao ĩmwe rĩu gũkũ mũno ona tũkuaga gũkũ ũngĩigua mũndũ wa bara-inĩ rĩ rĩu no ugire ta mĩrigo ũguo rĩu no menya andũ aingĩ ona mũno nĩ ũkua customer agakorwo nĩ mũndũ wa disturbing ũgakora customer nĩ areka no ndũrĩ wamenya ũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa ũkuĩte thutha nĩwe akontrolaga nduthi ndũrĩ wamenya ũguo athiĩ agĩkaga tũmavituko rĩ nduthi nayo nĩguo ĩrathiĩ ĩgĩkaga tũvituko tũu rĩu nĩguo ũgakora nĩ arakũgia nduthi-inĩ rĩu niĩ nyendaga gũkũ chochoro-inĩ rĩu athimũ nĩ ta rĩu ndenda mũrigo ũtwarwo Thĩka ndenda mũrigo ũtwarwo Mombasa Road rĩu ũguo na hau nĩho ndeithĩkagĩra tondũ rĩu mũndũ ũcio andũma na kũu nja rĩ rĩu ndamba ndapunguza rĩu thabarĩ ĩno ya ũtukũ rĩu ngũria atĩrĩrĩ na ũkuĩte customer matimenyaga wĩna mwana ona ndangĩmenya tondũ na niĩ ndikũmenyaga atĩ nĩ mwana wĩ nake in fact ndona rĩ andũ aingĩ a TikTok ndona TikTok nĩ ndĩragĩte na gwĩciria atĩrĩrĩ ai ũyũ nĩ gakara nĩ ndonete rũgano rwakũ rũkĩhĩtũka hĩndĩ ya gĩthurano gwathuranagĩra kũ Chemi nĩ ndonire ka video woirwo wĩna mwana ũkĩhĩtũka na ngĩciria atĩrĩrĩ andũ aingĩ rita rĩrĩ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya gĩtheri man rĩ andũ aingĩ nĩ mareyumĩrĩtie mũno na tũvituko kũrĩ kanda yũkĩte na gataurũ kũrĩ ũngĩ wokĩte na tũnyanya na tũmatumbĩ rĩu ithuĩ tũkũrana mwana rĩ ndaugire ona ũcio rĩ no ngahihi kiki cia gwĩka atĩa cia gũcaria kumĩra koguo no ndĩracoka ndĩrathiĩ ndagũkora TikTok ndarora TikTok ngarora ngona nginya nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte rĩ nĩ different ndacoka ndathi comment-inĩ ndĩrona andũ makiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe ũnguaga akuagĩra harĩa Saika stage nĩ ngũcarĩtio na ira ndĩratũmanĩte njarĩrio we harĩa Saika stage na ngageria mũno gũkwandĩkĩra na ũgakorwo ndũni follow it back ũguo ndingĩkũ inbox na rĩu rĩrĩa ngũria atĩ nĩgũka gũkuona wanjĩra wĩ Thĩka rĩ menyire rĩu ũkiuma Thĩka ũka ũngore Saika nĩgetha nyambe nyone kana mũndũ ũcio ũkorwo na mwana na rĩrĩa woka wangora rĩ ũgakĩgora ndakĩona wĩna mwana oho ngumĩte thutha tũgĩũka gũkũ gwaku nĩ nguonaga andũ makiuga magĩtheka atumia koguo ndamenya atĩrĩrĩ mũndũ ndakuĩte mwana ũcio rĩa mbere nĩ kahinda ga thikũ cigana ũna rĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩ challenge irĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera nĩ gũkorwo ũkĩrera mwana ũyũ ta rĩu gũgiĩka ta rĩu ndamuoya kuma kwao rĩ he kĩmũcimu gĩokire akĩrwara biũ
mwana uyu nginya rimwe ngona riu ta ndi muroge ndirakoma nginya riu wathi nginya thibitari urariria ndagitari riu hana uta muriu riu ugakorwo wi mundu ukona ona tungiari nawe ni hope ni ukuona mbica ndaiguire ndi mundu atari biũ koguo wĩna mbica nginya cia thibitarĩ nĩ ũgũcihe nĩgetha rĩrĩ iria thiĩte thibitarĩ tuonie mwĩroreri witũ nĩgetha matigagĩcoke andũ aingĩ matigĩcirie atĩrĩrĩ atĩ nĩ story ya gwĩthondekera kana kĩĩ. Ngũrie atĩrĩrĩ, na rĩu nyina wa mwana rĩ nĩ mũrĩ ũthũ nake? Niĩ rĩ ndirĩ ũthũ nake no akorirwo no ya ena ũthũ nani. We ndũrĩ na ũthũ nake? Ndirĩ na ũthũ nake na ndũrĩ na ũru nake? No ũmwendete? No ndĩmwendete. Hihi nĩ ũreciria atĩrĩrĩ kana hihi nĩ mbeca akĩbatarĩte mũno ĩ ũkorwo akĩmũheaga mbeca ĩ kana nĩ kuonanire nĩ mũrararĩra ĩ mbeca kuo wathũkũma nĩ ciraiganaga cia kũrĩa na cia mahũthĩro? Mbeca rĩ andũ nĩ kũmanĩrĩria. Ta rĩu wona ndathi ndathũkũma rĩ ndingĩkĩmũnengera ciothe, nduthi nayo nĩ ya rũni, andũ arĩa no marenda mbia na nĩ ũkĩũĩ andũ a rũni matirĩ muda. Wona mũndũ ũcio oka haha aeka ũguo amĩigĩrĩra moko nĩ athi nayo. Rĩu twathiaga twagayanaga kĩrĩa kĩho. Wona mũtumia wona ndathi ndathũkũma rĩngĩ 400 kana rĩngĩ 500 kana rĩngĩ Ngai agakĩringa kĩama ngathũkũma 7 kana 1000. Wona twathũkũma ta icio rĩ rĩu tũkwahũrana tũrĩ ithuothe mbeca irĩkũ? Mbeca icio. Ta rĩu nĩ ũgũkora nginya niĩ nguo ndekĩra nginya 2016 ndĩrĩ onacio tondũ nĩ ũkwĩima tondũ nduthi yagĩthi na nĩyo ũtegemeaga rĩ arabu ũkũrora kũ. Mwĩroreri, rũgano rũrũ roka nĩ rwĩtwo Kim nĩ rũgano rũmwe interesting tondũ I know mĩciĩ nĩ ndogo na ithuĩ tũtinoka haha gũcambia mũtumia wa Kim, no mũtumia wa Kim nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera o harĩa ũrĩ. Kandi no ndĩ na haro nawe na ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno nĩ maracaria mĩciĩ. Kim ngũrie kĩũria kĩmwe, nĩ woire ikinya rĩa kwarĩria rĩrĩ mamu wa mũtumia waku no mamu wanyu nĩguo? Nĩ woire ikinya rĩa gũthiĩ kũmwarĩria ta mwana wake ũkĩmwĩra mamu onakorwo nĩ twakĩhĩtanĩrie na Shirũ rĩ kũhana atĩa, ũkĩgeria kũmwĩra atĩ no nyende no mũndũ ekĩgeria kũhe mũndũ ndũmĩrĩri obvious mũciari tarũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mami witũ ũmũthĩ kũringana ũrĩa nyendete ona angĩgua no kũũragana njũraganĩte rĩ no thakame nditũ gũkĩra maĩ no arĩrũgama naniĩ. Koguo nĩ mamu wa Shiko no arĩrũgama nake kana nĩ ehĩtie kana ndehĩtie. Na o rũgano rwĩ mĩena ĩrĩ, no korwo tũngĩgua na Shiko mwena wa Shiko nake agoka atũhe mwena wake ũhana different, no the center ya maũndũ mothe rĩ nĩ mwana ũyũ atige gũkorwo atĩrĩrĩ akĩriskĩrwo maica make barabara, agĩe na ihinda rĩa gũthaka na ciana iria ingĩ na agĩe na ihinda rĩa kũ-enjoy wendo wa mamu wao na wa baba wao. Niĩ Shiko harĩa ũrĩ ndiũĩ kana Shirũ ĩtagwo Shirũ Shirũ ndiũĩ harĩa ũrĩ kana wendo wa mwana ũyũ nĩ ũrakũgia tondũ mamu wao nĩ ũrakorwo ũkĩaria nake ta kweria gũcokia mũciĩ waku? No menya ndanageria kaingĩ, no menya hatirĩ mũndũ ũngĩthũra mũtumia wake na tondũ mũtumia wake rĩ mũtumia wa mũndũ nĩ wa mũndũ ona thikũ. Rĩu niĩ ndageretie jukumu yakwa nginya kwaga toro ũgakora nginya thaa 9 cia ũtukũ ngĩthiĩ no ndiramenya kũrĩa ndĩrathiĩ ndĩ magũrũ ndirĩ na nduthi. No rĩu ũkona mũtumia ndageri nĩ ndamwĩraga horera tiga maũndũ maingĩ coka tu mũciĩ. No rĩu mũtumia agakĩona ndĩrakĩmũbuata akĩnjigĩria moko. Koguo we no wende Shirũ acoke nyũmba ũyũ? No wende Shirũ acoke nyũmba ĩno? Rĩu no menya ona ingĩkiuga no menya ye nĩ akoragwo ena itua. Mũtumia nĩwe akoragwo ena itua rĩa gũthondeka mũciĩ wake. Tondũ rĩu niĩ ona ingĩkiuga nĩ ngwenda agĩcoke rĩ no menya we thaa ici twĩ haha nawe tũtiũĩ kũrĩa rĩ. No menya korwo nĩ handũ tũĩ ta thaa ici tũngĩrĩ haha ĩ ngwĩre kwao ĩ rĩu no nawe no ũkĩndeithie kũmũgĩra no rĩu ndarĩ kwao tũtiũĩ harĩa. Ũcio rĩu nĩwe akoragwo ena itua rĩothe. Ona mwaranĩria na thimũ ndakwĩraga kũrĩa rĩ ndakwĩraga kana nĩrenda gũcoka? Rĩrĩa ahũrĩire thimũ rĩa mbere ndĩna majukumu maingĩ rĩu rĩrĩa mbere rĩu no menya mũndũ no kinya ũgĩkorwo wĩ stress mwana nguo rĩu ahũrĩra rĩ nĩ ndageririe gũturaki namba ĩyo yake kũmĩpin akĩhoria. Ũkĩenda kũmenya kũrĩa rĩ akĩhoria ngĩenda gũpin location harĩa rĩ akĩhoria. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ mwĩroreri witũ harĩa rĩ
twina andu marerorera nginya kuma thĩ cia nanja nĩ njũĩ hena athuri na atumia mahutĩtio nĩ ũhoro ũyũ. Ndathi comment-inĩ cia TikTok rĩ, angĩ marugaga atĩrĩrĩ, atumia tũtigagĩrwo ciana nĩkĩ, it's not a big deal, na mũgathiĩ. Ithuĩ nĩkĩ mũthuri atigĩrwo rĩ, mwana rĩ ĩroneka ĩra big deal. Andũ acio rĩ, ũngĩenda magũteithie atĩa? Nĩ hatirĩ ũteithio ingĩrega. Ta rĩu niĩ ona no ngene mũno, ta rĩu mũndũ angĩrwo atĩrĩrĩ, no aingĩra handũ waheo handũ hatage ũherehagwo mũico wa mweri, no wehererio kĩũndũ, nduthi nĩyo ĩyo nĩ ya rũni. Ingĩona mbaithĩ ona ingĩona nginya ona kaumbarĩ no ngene, tondũ rĩu mwana rũhuho rĩ rwamba rweka atĩa, rwehera. Mwana ũyũ nĩ ahũthagĩra Pampers. Nĩ ahũthagĩra Pampers. No wĩ ũrute wĩra ũcarie Pampers. Gĩa kũrĩa ũcarie o we. Koguo rĩu mũthiaga kĩbarũa na mwana. Tũthiaga kĩbarũa na mwana. Ta rĩu nona rĩu nginya rĩngĩ ũgakora nginya mbeca iria ũretha ũgakora ciĩ thĩ, tondũ ũmenye akorire macungwa nĩ arenda, akorire gacimũki nĩ arenda, akorire kĩna nĩ arenda. Rĩu nona athiaga na ndũngĩima mwana na wĩtaho hao na nĩ ndĩrenda akũre. Ta rĩu ũkĩrora nĩ ũrona nginya kũgũrũ kũu nĩ kwa mwana uma. Onawe ũkĩrora mwana ũcio nĩ ũrona e healthy biũ. Mwana ũcio nĩ aroneka e healthy, kĩafya nĩ aroneka e sawa, nĩ kuonania nĩ arutĩte wĩra mwega. Nginya thubu ũyũ anyuaga thubu gĩkombe, ndagũagũa thubu anyuaga gĩkombe kĩgima pap gĩgathira na ũngĩ mũima mũkũgiana. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa eroreria mũrũri rĩ, tũmbe tũkwĩre congratulations, tondũ korwo nĩ athuri angĩ rĩ, one thing na nĩ ngwenda mwĩroreri to understand haha, Kim atigĩrwo mwana ũyũ ndaneciria kũmũte kana kũmũtwara children's home, ndaneciria kũmũraga kana kũmwendia, nĩguo aroire mwana wake na aratua matua ma kwĩrutĩra wĩra na mwana wake, amũikie jaketi-inĩ marute wĩra, kuoma kũme kwaumia kumie, nĩguo mwĩroreri Kim nĩ arakũbatara, na nĩkĩo tũraugire tũgũcemania na Kim nĩgetha tũigue rũgano rwake tũmenye atĩrĩrĩ araruta wĩra na mwanake. Kim nĩ arakũbatara tondũ mwana Kim nĩ arabatara Pampers. I'm sure Kim kĩndũ kĩrĩa kĩramũteng'eria mũno nĩ rũni rwa nduthi, tondũ ndarenda nduthi ĩyo ĩtuĩke ya gũthiĩ. I'm sure Kim angĩhota kũrũgama hihi akĩrĩhe rũni rwa nduthi rĩ, ona no akorwo na ihinda rĩnene mũno rĩa gũikara na mwana ũyũ na kwaga hihi kũmũhũrithia heho ũtukũ. I'm sure mwana no akorwo nĩ anogaga mũno, ona akorwo hihi ndarahũrwo nĩ heho harĩ aikarĩte rĩ, mwana no nginya akorwo nĩ aranoga mũno, tondũ angĩkorwo makũingĩra wĩra thaa ĩmwe marĩrĩkia thaa thita cia ũtukũ rĩ, mwana ũcio agakorwo nĩ arĩkorwo anogete mũno. Ũrĩa wĩna mwana nĩ mwana ũcio nĩ aikaraga akĩgarũraga kana akĩrũgamaga agĩka atĩa, mwana ũyũ ndarĩ handũ tiga Kim either akĩrũgame handũ akĩmũrute akĩmũrũgamie rĩ, mwana no aikarire hau nĩgetha ithe agĩtuĩke wa gũthũkũma. Ũngĩtuĩka wa kũrũgama na Kim kũmũ support na kĩrĩa gĩothe ũngĩhota, kana Kim ndaregete wĩra by the way, na Kim nĩ arendarĩra mũno nduthi yake, nduthi ĩna rũni rũigana atĩa? Ta rĩu ũgĩtuĩria thaa ici cikinyĩtie, no menya rũni no nginya ĩkorwo ĩna interest ya igũrũ. Rĩu ũgĩkora no ũkore rĩngĩ ta rĩu ũkarĩha, ta rĩu ũngĩngunguna wonaga 100 rĩa 71 cia igũrũ, rũni rũkoragwo rwĩ igũrũ mũno, ũgakora 100 rĩa 71. Rĩu wathiĩ kuoya rũni rĩ ũrĩhaga 15,000. Rĩu nĩwona rĩu icio ingĩ ũrĩhaga o kahora o kahora. Okay, koguo mũtũ nĩ kũheo nduthi mũrĩhaga goro ũguo. Rĩu so far rĩ gũtigĩtie rũni rũigana atĩa? Rĩu no ndorire thimũ-inĩ kĩndũ ta kĩndũ ta hau ũguo 1,000 kĩndũ. Kim ena rũni rwa nduthi around 90 something kũringana na ũrĩa aratwĩra. I'm sure mwĩroreri ũngĩ support Kim kana ũrũgame nake, mwana ũyũ no atuĩke wa gũkena, mwana no atuĩke wa kũgĩa thayũ. Kim ndarĩ na mũndũ ũramũrerithia mwana ũyũ kũringana na ũrĩa aratwĩra, tondũ no aigua program yake okĩra kĩroko, either mwana ũcio angĩũkĩra nĩ kũringana nĩ marĩcomoka nake thaa 10, to nginya akorwo arĩcoka gũkũ thaa 2 kũmũkora, no macomoke nake thaa 10 marĩcoka o hamwe nĩgetha makĩrĩe breakfast na makĩruge kana makĩhũre nguo, magĩcoka magĩtinde gũkũ marĩcomoka hwainĩ ningĩ mathiĩ wĩra-inĩ. Mwĩroreri niĩ no nyende ũtuĩke wa kũrũgama na Kim, athuri a ngoro ĩno ti aingĩ, ti aingĩ mangĩhota kũrũgama haha ithenya ta rĩrĩ. Mwana ũyũ Kim agũtũrĩte ena mwaka na mweri, ena mwaka na mweri ũmwe, na ũndũ ũrĩa Kim amũteithĩtie nĩ kũmũnyitĩra mwana ũyũ akahorera, akorwo atĩ mwana ũyũ ndarĩ na maũndũ maingĩ, ndarĩ na kĩrĩro kĩingĩ, kuma tũingĩrie kana kuma tũcemania na Kim ndirĩ ndaigua mwana ũyũ akĩrĩra. Koguo ũngĩtuĩka wa kũrũgama na Kim atuĩke wa gũteithĩka, Kim ngoro yake no ĩgĩe thayũ na ĩkĩhorere na atige hihi wa gũkĩnogithia mwana ũyũ. Niĩ ndiramenya woni wa mwĩroreri, no nyende twandĩkire hau thĩ nake Shirũ harĩa ũrĩ, ũyũ nĩ mwana
no kono gatuĩka mũtongoria wa bũrũri mĩaka ĩroka kana no gatuĩka ithenya rĩa mũciĩ ũyũ no gatuĩka mũtongoria wa mũciĩ ũyũ kana kĩrathimo kĩa mũciĩ ũyũ mbeca nĩ icaragio na andũ mathanwa merĩ gũtuĩka mathanwa merĩ me kĩndũ kĩmwe matiagaga gũkomorania. I'm sure mwanaume rĩngĩ no fail kana no ahĩtie andũ nĩ mahĩtanagia no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wohanĩri. Shiro ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba itũ hau no ũtwarĩrie angĩkorwo ndũkũhota kwaria Kim ithuĩ no twarĩrie Kim. Niĩ ndirona Kim ena haro ndamũthikĩrĩria ndĩraigua nĩ mũthuri wĩna thayũ wĩna wendo na mũthuri wendete mũciĩ wake. Shiro ithuĩ no tũkwarĩria tũkwĩre coke mũciĩ nĩgetha mũtuĩke kũrera mwana ũyũ na mĩrango ĩtuĩke ya kũhingũka. Mbeca citiganaga no thayũ na wendo nĩ ũrehaga mbeca. Ngai nĩ arathimaga andũ erĩ me hamwe. Koguo no ngwĩrĩrie o harĩa ũrĩ na thengiũ nĩ kuuga atĩ mũtirĩ in bad terms Kim na kuigua atĩ nĩ mũrahũranĩra tũthimũ twa wendo. Rĩu Kim nĩ njũĩ harĩa hena mũroreri witũ nĩgetha tuĩke kũrĩkia interview ĩno no ĩndĩ ũmũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha agũ support na ndĩrona gũkũ hũrirwo nĩ ararigwo nĩkĩ ndora songa hapa he ũndũ ngũriganĩirwo gũkwĩra nĩguo rũrũ nĩ rwa nduthi rũkorwo wĩna ndirĩ ndĩna accident maita merĩ. Accident ya mbere ndamĩoya ũguo ndagũthirwo I hope nĩ ngũkuonia nginya case nĩ yendereaga ĩkoragwo taũni no ndĩronire nĩ yahũrirwo post ngĩrigwo nĩkĩ no nĩ ngũkuonia mbica iria ndaumire. Haya secondly nĩ ndaumire mweri ũyũ wa mwaka ũyũ January tarĩki 10 ndaumire Kayole na ngiuma nginya magego ma maigũrũ maya nĩ magwĩkĩra maya ndikoragwo wagũthĩtwo nĩ ngari. Ndekire ũguo nĩ accident nona ngwĩciria nĩ ũrĩkũririkana hĩndĩ ya campaign ya Ruto. Rĩu niĩ hau nĩho ndoneire ajali ona ndingĩkwĩra ũrĩa gwathire tondũ niĩ ndekorire Mama Lucy. Na nduthi ndĩorire. I hope nĩ karũgano nginya we ũngĩmaka ta imagine ndĩ mũmĩru ũguo ndokire na nduthi nginya nyũmba wona mbica ĩyo nĩ ũkũmaka. Na hĩndĩ warĩ na mwana? Ndiarĩ na mwana mũtumia arĩ kuo. Hĩndĩ warĩ kuo? Ndaumĩra ndokire na nduthi nginya nyũmba ndakinya nĩguo ndagũire ndagwa nĩ ndateire fahamu mũtumia agĩgĩta andũ ihenya ngĩtwarwo thibitarĩ Saika Medical ngĩregwo ngĩtwarwo Prudent ngĩandĩkĩrwo ribaro Mama Lucy nĩ kũu nĩguo ndateithĩkĩire. Rĩu ngĩrora mwana ũyũ nĩ endete Ruto ena indo aigĩte ena indo eigĩire haha rĩ eigagĩra mũthithũ wake haha. Nĩnguonete TikTok gekĩrĩtwo gakomeire maratathi maru nĩ amwendete mũno ona nĩ kanjia kũmwĩhutahutĩria nako karĩ na ngoro ya thamaki. Nĩ endete mũno Ruto ona nyendete Ruto na ngoro ĩno tondũ nĩ twagocire mũno gũkũ twainire. Rĩu MCA Kim umwe tuhe namba yaku na before tuhete namba yaku tobe twariria ona ma MCA marĩa maraingĩrire MCA wa itũra rĩrĩ andũ arĩa mena mawĩra ma nduthi. By the way Kim tũkorete na kanjĩra ĩmwe na Wathĩka twarire customer mũrigo kuuga atĩa mũndũ ũcio nĩ mwĩhokeku. Kim tũgĩũka handona ena indo cigũtigĩtwo nĩ customer nduthi-inĩ yake na njĩra atĩ ici nĩ customer ũtigĩte koguo twarĩkania no ngũmũcaria nĩgetha ndĩmũnengere kuonania mwanake ũcio nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo hau na wĩra wa nduthi gũtwaragĩrwo tũmĩrigo twaku Kim aikaraga around Saika nĩguo Saika ĩ haha hakuhĩ na Kayole Junction nĩguo Kayole Junction barabara-inĩ ya Kagundo Road. Ĩtĩra Kim wĩra wa transport ona Ngai angĩkũhotithia ũkĩgũre karori karĩa ga transport rĩ wanyita Ngai angĩrehe irathimo ĩtĩra Kim wĩra wa transport tũmĩrigo nĩ arĩkinyagia agakinyia kana nĩ gũkĩhena ndĩrakĩhenania ndwaraga. Rĩu niona ngũtigaga haha ngatwara thimũ nake ũrĩa ndĩratwarĩra Bora Communication rĩu yapini location ithiaga nginya harĩa location ĩrĩ nĩkĩo ndũmagĩra smartphone na nĩngenaga nĩ mwana kũcihũrithia thĩ igakua icicio tondũ mwana ndũngĩkĩmũraga ndĩna thimũ ta 20 haha ihũragithĩtio kũragithio ona mĩhũrithia thĩ nĩ ũgakenera Ngai tondũ ũgakiuga ndũngĩkĩũraga mwana no akagũra icio ũkagĩra wasiwasi. Ingĩona nginya kaũteithio ga kuona driving license no ngene. Ndũrĩ driving license? Ndirĩ na hatirĩ ngari ndatwarithagia excavator ndĩ ndereba nginya cia high gear. Ndũrĩ driving license? Ndirĩ. Harĩa ndathire ku apply driving license nĩ Umoja ndathi mũndũ ũcio nĩ andwarire o nĩ mbeca irendekana ngĩbiricika koguo mũrori witũ angĩhota gũgũteithia kũrĩhĩrwo na driving license nĩ mbeca cigana? Ndiĩ thaa ici ndaiguire nĩ anga nĩ 15,000 15,000 20
ndirĩ ndamenya nĩgetha driving license. Kim nĩ arutĩire handũ ha kũiya kana gwĩka maũndũ ma waganu. Liweli Walo ona atarĩ na driving license akauga mwana wake ndekũrarĩra onake maica make matikũbĩricika. Na tondũ nĩroneka nĩ mũthuri wendete maica make rĩ, Kim nĩ ndinamũkora arĩ mũrĩu. Na kũringana na mwana ũrĩa nake rĩ, ndangĩtĩkĩra hindigũcio no etĩkĩre gũkorwo agĩ-involve na ũhoro wa ũlevi, tondũ nĩaroneka nĩendete mwana ũyũ. Atangĩendete mwana ũyũ tũngĩraigua mwana ũcio amũteanĩirie kandũ kana anengerete andũ ao mamũrerere. Wĩna aciari? Ndĩna aciari, ona nĩ akorino niĩ ona ndihũthagĩra mĩadarati. Nĩ angĩtwarire aciari ake, no nĩ erutĩire kufa kupona gũikara na mwana ũyũ, na kana akore mũrakona githĩ ona nĩ mũtirakĩona ũrĩa akĩnyendire, no gũkomerera karakomerera, ndirakĩmenya kana nĩ spirit yo ta ngathi kwĩ ndĩgekũrwagĩra microphone haha. No rĩu Kim he mũroreri namba, nĩ njũĩ mamĩetereire marigũ ũũ ndagĩtũhe namba, ndagĩtige ng'ano nyingĩ atũhe namba, mahe namba nĩgetha mũndũ ũkwendagwo nĩ gũ-support, ũkwendagwo nĩ gũ-encourage akũtũmĩre kĩndũ. Namba yakwa no ũhũrĩre na 0719 66 22 22 kende mĩcokere rĩngĩ 0719 66 22 22. Mwena wa TikTok wĩĩtaga atĩa? Family Kim. Family Kim. At Family Kim. Family Kim. Family ya family kana family ya mũciĩ. Family Kim. Niĩ njũĩ nĩ ndĩramũfollow TikTok na wewe ũni follow back kana tũrũe. Rĩu nĩgetha agĩtuĩke gũteithĩka, ũngĩenda kũ-follow mũno Kim nĩ akoretwo agĩkĩra mbica ciake na mwana ũyũ, na wathi comment-inĩ ũngĩenda kũmenya kana ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ ũgũkora andũ angĩ makiuga niĩ nĩ ndĩmuonaga caika, angĩ makauga nĩ anguaga, maũndũ macio mothe. Ndĩracendirie Kim nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, angĩrĩ mũndũ mũũru comment ici no ingĩ mangĩmũrumĩte hau makauga gĩkĩ nĩ kĩandunyire kana nĩ kĩangũithirie nĩ kĩanjĩkire, no rĩu maroka makauga I know him, he's a good guy, Yuni Beba, I know him. All those stories nĩ mũgũcikora hau. Nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya ũngĩ gũkũ Mũrori TV, hamwe rĩtwa makwa njĩtagwo Jefasi kana Mwangi wa Mũthoni. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ngwĩhoe wĩtĩkĩre gũ-subscribe, na nginya mũthenya ũngĩ, shalom shalom shalom. Nĩmwakĩona Elvis ũrĩa nyendire. Haya, thank you.